rita rĩaku rĩa mbere kuona page ĩno nĩ Gĩkũyũ Community News na tũraria ũhoro wa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani Grace Mwai na mũthuri wake ũrĩa nĩ mũthaki wa thenema cia ngerekano na producer etagwo Hiram Maina kana Kamũhunjia. Na oro rĩngĩ nĩ meyumĩrĩtie na kuonania atĩ wendo wao nĩ mũrũmu biũ biũ. Marekereirie rwĩmbo thutha wa andũ kũmaingĩrĩra mũno na makĩria kũingĩrĩra Grace Mwai nĩ ũndũ wa kũgĩa ndũgũ ya kĩwendo na mwanake wĩna mĩaka mĩnini kũmũkĩra, na Grace Mwai hamwe na Kamũhunjia matiratambũra na maratũmĩra wendo wao gũcanjamũra Kenya na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩ marekereirie rwĩmbo mararwĩtamũkĩra ngatho. Rwĩmbo rũu marekereirie page-inĩ ya YouTube ya Grace Mwai ĩna makĩria ma arũmĩrĩri 57,000 na rwĩmbo rũu nginyagia thaa ici rwĩna makĩria ya views 45,000. Marauga rwĩmbo rũu nĩ rwa gũcokeria Ngai ngatho makĩria nĩ ũndũ wa kũrĩa marutĩte na marĩa mahĩtũkĩire mũtũrĩre-inĩ. Na hau kabere Grace Mwai na Kamũhunjia nĩ mararekereirie video ĩrĩa marerethaga ũrĩa mahĩtũkĩire wendo-inĩ wao. Na nĩtuona mafans nĩ marathiĩ na mbere gũkenerera rwĩmbo rũu, na nginya Grace Mwai we mwenye after gwĩkĩra rwĩmbo YouTube-inĩ nĩ athire Facebook-inĩ page yake na kuonania tu wendo wake kũrĩ Kamũhunjia makĩria nĩ ũndũ wa nginya gũcanjamũra na kũina. Na ekĩrire mbica ĩno na emĩkĩra caption Mũhunjia na nĩma wĩ mũririkane. Nĩ waina wega mwendo wakwa, Ngai arothiĩ na mbere gũgũtũmĩra wega-inĩ wake. Na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News tũrathiĩ na mbere na kũmendera wendo mũingĩ na mathiĩ na mbere na kwendana. Ngai na andũ mamende.